kwanjia service itu ya muthenya wa muthi na rwimbo igiri ici njeru na igiri ici nguru. Nyumba njega thiini wa ndo no ciugo citũ cia gũtũtongoria cirauma thĩinĩ wa Ayubu 14 kamuhari ga 7 na ga kina 9. amu Mũsirĩ nĩ rĩgagĩrĩrwo atĩ watemwo nĩ ũgacoka gũthundũra na atĩ mathethũka maguo matingĩaga ona mũri waguo wa kũrĩra thĩ na gĩthukĩ kĩaguo gĩgatambũka tĩĩri-inĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ-rĩ nĩ ũgathethũka na ũmerio honge o ta mũtĩ wa mũmeranĩro. Kei tũhoe. Mwathani tũcoka mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ ma mega ma rũcinĩ, tũgĩkwambararia tũgĩgũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu. Twakũhoya tukĩanjĩrĩria service ĩno itũ ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũtwarane na ithuĩ Baba, twĩtie roho waku na hinya waku Mwathani, naguo thakame yaku Baba ĩtuĩke ya gũtũkaba Mwathani. Tũthamaka Baba thĩinĩ wa service ĩno tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Baba, na koguo ngumo na ũgooci ciaku, na tũhoya macio manini twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ waku na mũrigo ũcio Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Praise team. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Nĩ kahinda kega twambararie Ngai na nĩgetha tũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Koguo harĩrie ngoro yaku, ũtumũre kanua gaku na nĩgetha Ngai ambarare. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ
haha kwaria na ngoro ciitũ nĩtwĩneane tu kũrĩ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩaiguaga rĩrĩa twamwĩta mũkaĩre mwĩre tu ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩacokagia mahoya ma andũ ake. Mwathani nĩtwanyiha na twatia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru tũgĩkwambararia tu tũkiuga nĩwagĩrĩire Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Jehova mwega nĩ tondũ wĩihũrĩrĩirwo nĩ hinya mũingĩ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wĩihũrĩrĩirwo nĩ tha nyingĩ mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩihũrĩrĩirwo nĩ riri mũingĩ mũthamaki wa thayũ. Na nĩkĩo tuoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova twagomana nĩgetha tũke tũmathie ũthiũ waku mũthamaki mwega. Tũtirĩ na hinya Jehova, tũtirĩ na ũhoti mũthamaki mwega, no tuoka kuona kuuma kũrĩ we mũthamaki wa thayũ. Amũkĩra ngumo na ũgooco nĩ ciaku Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wega Jehova, nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũtwendete gatũrũme ka ũthingu. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova twahoya kũrekerwo mehia nĩwe mũthamaki mwega, twahoya kũrekerwo mehia nĩwe gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũtuonekanagĩra Jehova, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũiguagĩra tha mũthamaki mwega. Twahera mehia ma bũrũri witũ gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie kũhetũkĩra maũndũ maingĩ Jehova, nĩ tũkwĩhĩtie kũhetũkĩra njĩra nyingĩ mũthamaki mwega. Nowe mũthamaki wa thayũ ũiguaga tha Jehova rĩ, twahoya ũiguĩre bũrũri witũ tha mũthamaki mwega, twahoya ũiguĩre bũrũri witũ tha mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahera mehia ma atongoria aitũ mũthamaki mwega, atongoria a bũrũri ũyũ witũ mũthamaki wa thayũ nĩ aingĩ mũno maumaga njĩra-inĩ ciaku Jehova magathiĩ kũrongoria Ngai ingĩ Jehova njire, no tũrakũhoya gatũrũme ka ũthingu ndũgatuĩke wa gũtwĩhitha ũthiũ waku nĩ ũndũ wao mũthamaki mwega, na ũrotuĩkaga wa gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi Jehova. Nĩwagĩrĩire kwambararagio na gũtĩagwo hĩndĩ ciothe Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Twahera mehia nginya matungatĩri aitũ mũthamaki mwega, twahera mehia ma andũ othe mũthamaki mwega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanyiha na twahera mehia maitũ Jehova rĩ, nĩ ũtuĩkaga wa kũigua mahoya maitũ Jehova, nĩ ũtuĩkaga wa gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai, nĩ ũtuĩkaga wa gũtũtemera njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ na njĩra gatũrũme ka ũthingu. Twahoya tu kũnyiha rungu rwa magũrũ-inĩ maku Jehova, nĩgetha ũtuĩke wa kũigua makaya maitũ Jehova, nĩgetha ũtuĩke wa kũigua mathaithana maitũ mũthamaki mwega. Tũgĩgũthaitha tũrĩ hamwe Jehova, tũgĩkũhoya mũthamaki mwega, tũgĩkũrĩrĩra Jehova mwega, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha gatũrũme ka ũthingu. Bũrũri witũ nĩ ũiyũirwo nĩ ithukathukanio nyingĩ mũthamaki mwega, orona kũrĩ na mathĩna maingĩ Jehova marĩa maumĩrĩte mũthamaki mwega, orona kũrĩ na mĩrimũ Jehova ĩrĩa ĩrarikũrũka o mũthenya Jehova, orona COVID-19 Jehova ĩrĩ o kuo mũthamaki mwega, no igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova we ũrĩ o Ngai gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova, no nĩ ũratũririkania atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũiguaga mahoya ma andũ aku, we nĩ ũiguaga mahoya ma andũ aku na ũgatuĩka wa kũmaigua Jehova, na ũgatuĩka wa kũmahingia mũthamaki mwega. Twahoya ũrotuĩka wa kũharũrũkia ũhonio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Jehova, tũtigage kũina COVID-19, tũtigage kũina mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ Jehova. Twahoya mũthamaki mwega rĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũiyũrĩrĩirwo nĩ tha nyingĩ Jehova, nĩ ũiyũrĩrĩirwo nĩ ũhonio mũnene Jehova, gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩka tawe mũthamaki mwega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waria kiugo nĩ gĩtuĩkaga gĩa kũhinga mũthamaki mwega. Ũratwĩra tũkũhoya tũrĩ gũkũ thĩ na we igũrũ nĩ ũgũtũigua mũthamaki mwega, ũgatwĩra tũtuĩke a gwĩtia irathimo tũrĩ gũkũ thĩ nayo ũgaikũrũkia igũrũ Jehova. Nĩwagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu, nĩwagĩrĩire mũthamaki wa thayũ, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tumire mĩciĩ-inĩ itũ Jehova, twokĩra twarahũka mũthamaki mwega na watwarahũra Jehova, watũrehe nginya nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova. Tikwenda tũtangĩendire gũkorwo tũikarĩte mũciĩ Jehova, no nĩ tũkire nĩgetha tũmathie ũthiũ waku Jehova, nĩgetha tũke tũcemanie nawe Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomanithĩtie gĩikaro gĩkĩ Jehova, oro mũndũ
mundu Jehova ari na mabataro maria gukuite muthamaki mwega ange mokira muthamaki mwega nigetha utuike wa kumaiguira tha Jehova utuike wa kugarura miturire yao muthamaki wa thayo ni tondu ona matire na thayo thiini wa ngoro ciao Jehova turakuhoya muthenya wa muthi Jehova cemania na mabataro mao Jehova cemania na mabataro mao mwe witu Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ni tondu ni kuri angi muthamaki mwega mokire ni tondu wa mathina na maruo ma mwiri Jehova we uiguaga tha Jehova we uhutagia kuria guothe miri itu iratura Jehova ri twahoya tuike wa kuhutia omwe witu Jehova mwega uria ukire Jehova mwega ni tondu ni atitikite mirigo miritu Jehova ri turakuhoya tuike wa kumwaura Jehova ni tondu enwe wauranaga Jehova hindi ria tuoka twaneana mirigo itu hari we Jehova ri ni utuikaga wa kumihothia Jehova ni utuikaga wa kumioya muthamaki mwega tugaikara turi andu ahuthu Jehova tukahota guthie na mbere na rugendo muthamaki mwega hamukira ngumo no gocio ni ciaku Ngai gutiri ungi uhana ta gaturume ka uthingu ni wega ni tondu wa kanitha wa Presbyterian o hari hothe waruma Jehova mwega ati tucemanagia tu gukugoca Jehova kwambararia ritwa riaku na gucaria muthamaki mwega uthio waku gaturume ka uthingu no wagereire Jehova ni gutiri ungi uhana ta muthamaki mwega ni wega Jehova mwega ni tondu ni utwendete Jehova ati ni utugitegera kuringana na njira ciaku Jehova nituthiaga tugakorana na maundu maritu muthamaki mwega no ni utuikaga wa gutuhitha uthio-ini waku Jehova ugatuika wa gutueheraniria na mirimu na maundu maria mothe mari bururi uyu Jehova mwega ni wega Jehova mwega gutiri ungi uhana ta gaturume ka uthingu twanyiha tu rucini ruru rwa umuthi Jehova tugikuhoya tuike wa kuririkana mutungatiri witu muthamaki mwega turamuneana na kuri we Jehova mwega hamwe na family yake Jehova tugakuhoya tuike wa kumuririkana na njira ya mwanya Jehova ni tondu we niwe hinya wake muthamaki mwega nituthiaga kumurerera na kumwira niturenda Jehova mwega tukamutitikithia mirigo miritu muthamaki mwega nawe uihorereirwo ni tha nyingi ni utuikaga wa kumukinyiria utugi waku Jehova turakuhoya kiragereria kumwika maundu mega na mautugi Jehova tuikaga wa kumwonekana na hindi ciothe na family yake Jehova mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no agereire Ngai gutiri ungi uhana ta gaturume ka uthingu turaneana orona elders aitu mbere-ini yaku muthamaki mwega tugakuhoya tuike wa kuririkana omwe wao Jehova ni makoragwo mari maitho ma andu aingi Jehova mwega na andu nio mahotaga kuona uria ni elda uria ni ng'ania muthamaki mwega ndakuhoya tuikage wa kumakunikira na thakame yo yaku ya gaturume Jehova tuikaga wa kumeheraniria na mitego yothe Jehova mwega ni tondu nake Saitani ndakomaga ikaraga akimathigithaga hindi ciothe Jehova nigetha mwa atuike wa kwirigwo tuike wa kumutungumania Jehova twetia roho waku kuma iguru ria gatatu Jehova mwega utuikage wa kumakava na kumonekanagira Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya mahithe rungu rwaku muthamaki mwega oro hau thu citangihota kumakinyira muthamaki wa thayo ni tondu we ni uhotaga Ngai na gutiri utari ta gaturume ka uthingu oro na deacons aitu ona deaconesses muthamaki mwega turamaneana na kuri we Ngai tugakuhoya tuikage wa kumanyitirira muthamaki mwega ona makibanga na mageka maundu maria mangi mothe mekaga Jehova tuikaga wa kumwonekanira Ngai tuikaga wa kumonio thio waku muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wagereire Jehova gutiri ungi uhana ta gaturume ka uthingu twanyiha tu muthamaki mwega nigetha utuike wa gutuigua Jehova twanyiha tu muthamaki mwega nigetha utuike wa gutuika maundu manene Jehova ni wagereire kuna muthamaki mwega turakuhoya Jehova mwega muthenya wa umuthi uke utuike hinya witu Jehova uke utuike tawa witu muthamaki wa thayo orona wiki ino yothe
muthamaki mwega twahoya utuike wa gutwarana na umwe witu Jehova twahoya utuike wa gutuhumbira na riri waku muthamaki mwega tuhithe oro haria thu citangihota gutukinyira Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya muthamaki mwega orona kuria tuthiaga gutinda oro muthenya Jehova tuika wa kwararamia biacara citu Jehova ni tondu we niwe hinya witu muthamaki mwega na tunginyihanyihirwa Jehova mwega ri tutingiona kindu gia kurehe nyumba-ini yaku Jehova no turakuhoya Jehova mwega ukiriririe guturathima na gutuika maundu mega Jehova ni tondu we niwe hinya witu Jehova ni tondu we niwe uhanio witu muthamaki mwega tutire na ungi kana ngai ungi tungiuka kuririra tiga we Ngai na nikio hindu ciothe tunyihaga muthamaki mwega tukauga wambarare kuna Jehova ni tondu nitumenyete hithe niwe Jehova nitumenyete hariwe niho hari no theri Jehova nitumenyete hariwe niho hari maundu maria mega Jehova amukira ngumo no gocio ni ciaku Jehova gutiri ungi uhana tawe gaturume ka uthingu ndira commit omundu wothe ukuruta wira gikaro-ini giki Jehova ngahoya roho aku mutheru atuike wa kuleino umwe witu Jehova twahoya tha ciaku twahoya hinya waku twahoya ugoci wothe utuike wa gugucokerera Jehova reke muthamaki mwega utuike wa kuonekana gatagati-ini gaitu Jehova no ithuĩ tutuike akwaguo muthamaki mwega ni tondu ungituika wa kwehera ihinda oro na rimwe thiini witu Jehova tutingihota gwitiria ringi gaturume ka uthingu no agiriire Jehova gutiri ungi uhana tawe muthamaki wa thayu orona muheani wa kiugo ndamuneana na kuri we Jehova ngikuhoya utuike wa kumwikira ciugo Jehova iria ukwenda atuike wa kwaria na andu aku Jehova iria ukwenda atuike wa gutwariria muthamaki mwega twahoya tu Jehova mwega utuike wa kuhingura matu maitu Jehova agituika wa gutwariria Jehova tutuike akunyita kiria ukwenda tunyita muthamaki mwega twahoya muthamaki wa thayu urotuikaga wa kumwika maundu mega na mautugi Jehova urotuikaga wa kumuhitha hariwe muthamaki mwega mathagu-ini maku Jehova mwega tuikaga wa kuonekana kuri we Jehova tuikaga wa kumwika maundu mega na mautugi muthamaki mwega ni athiaga kuhunjia kundu na kundu Jehova mwega orona no makinyaga handu hakurwo ni hinya ta mundu Jehova no twahoya roho waku mutheru urotuikaga wa gutwarana na andu aku Jehova urotuikaga wa kumeheraniria na memenyi Jehova urotuikaga wa kumeheraniria na maundu maria mamakuraga Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no agirire Ngai gutiri ungi uhana tawe muthamaki wa thayu turauga no agirire we Beneza na we Ngai kihoti Jehova ni tondu we niwe hinya witu ni tondu niwe thayu witu ni tondu we niwe mwihoko witu muthamaki mwega twetiganiria moko-ini maku Jehova o macio mari hinya muingi o macio mari tha nyingi Ngai tugakuhoya utuike wa gutuonekanira na gutuika maundu mega na mautugi yani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen the witu ore iguru ritwa riaku ni riamuru thamaki waku ni uke oria wendete we wika guku thi tureka guku iguru tuyo muthiri citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu treithi tuhagirira matwihahia na ndugatutware magirio-ini no gutuhonokia utuhonokagia oru-ini nundu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen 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 horera Jesu roho ni tondu ni akite Mwathani agocwo ngeithiai uguo ni undu wa mwathani agocwo tuthiete wega thank you very much ni undu wa hau riu tuthiete thiini wa presentations na tukwanja na praise team
Tumahũre rũhĩ rĩngĩ Carol na Susan. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Tukugoca Ngai na rwĩmbo. Tuthathaie Ngai nĩ tondũ o ũmwe witũ Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ ma magegania
agatũha tũro handũ tũgacokeria Ngai ngatho. Mũkũrathimwo.
Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Tawa Susan wa waigwa na Jesu ni mwathani. Tukuina rwimbo rwitagwo muti wa mugaa na no ndiraine na tukuina na my daughter niwe dancer wakwa muthi na no turainira Ngai tondu icoka ciake cihuirwo ni uhoti. Abigail, come forward to see for Mungu. DJ, give us the number. Thank you. So thank you very much. Nĩ thengiũ mũno rĩrĩa tũrona iheo ta icio gũkũ. Wa Kamido. Mwathani agocwo kanitha. Tutige gwĩkũnja mũno. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther Kamido na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku. Ndĩrenda kũgoca Ngai na rwĩmbo inagwo gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka. Ĩra ũcio ũngĩ gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka. Nĩ ngũka kũmũruta mũthenya ũmwe nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mũkanyinithia. Nĩguo kanitha? Okay, sawa. Hana
mũno nĩ njũĩ nĩ mũrĩ nyithia rĩmwe tondũ rwĩmbo rũu ndaheirwo twerwo nĩ mũtungatĩri tũcarie thimu ya mwaka ũyũ ũguo Ngai amũrathime. So nĩ tũhũrĩre andũ acio othe ma present rũhĩ rwega tũmahũrĩre rũhĩ nĩgetha ithuothe tũiganĩre reke tũrũgame nĩ ũndũ wa mass choir. Tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na twĩna hinya kũrĩ ũtangĩhota kuoya guoko ũguo ũroya. Koguo goce Ngai na kĩrĩa akũhete wĩna hinya ũcio wa kũgoca Ngai. Mwathani agocwo. Twambie na kũhũra hĩ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire we wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire we wa magegania.
so tuthi hau hangi kwanira maundu by Elder Wambugu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ wega kĩroko kĩngĩ kĩega tucemanĩtie gũkũ nĩgetha tũgathe ithe witũ na tũmũcokerie ngatho. Njĩtagwo Wambugu wa Thĩũri, makĩria maguo Kristo monage nĩ ahonoketie. Ndungataga na district ya Utugi. Nĩngwenda kũmwamũkĩra inyuothe handũ-inĩ ha Elder Kuria, registrar wa kanitha. Nĩ umagarĩte kahinda kanini, no nĩ agacoka akorwo gũkũ Sunday ĩgũka, na nĩkĩo ndĩmũnyitĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Nĩngwenda kũnyita andũ othe ũgeni arĩa twĩnao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, and especially akorwo hena visitors, akorwo hena mũndũ utakoretwo hamwe na ithuĩ kana utakorwo hamwe na ithuĩ. Kahinda nĩ gaku gaka, ĩno nĩ nyũmba ya baba wanyu. Rũgama nĩgetha tũkwĩre welcome in a very special way. Akorwo he mũndũ utathomaga na ithuĩ, kahinda nĩ gaku gaka, rũgama na magũrũ maku nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Ndĩona tũrĩ hatirĩ mũgeni, so once again inyuothe iguai mwĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ Sunday, nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho ona kũigua ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ithe witũ. Nĩngwenda kũnyita ũgeni andũ arĩa othe maratũrũmĩrĩra na Facebook, metagwo online viewers. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni mũno harĩa hothe mũrĩ. Nĩcokete kuona tũkĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ kuma mabũrũri ma nanja, kũrĩa guothe mũrĩ. Nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ rĩrĩa mũgũtũrũmĩrĩra na mũkanyitania na ithuĩ thĩinĩ wa worship ya ũmũthĩ. Mũhunjia witũ nĩamba kuma ndagĩka ĩmwe ku ndagĩka kĩa maĩ na hau, etagwo Ann Mũhoro. Nĩ mũndũ tũmenyerete gũkũ matukũ maingĩ, na nĩwe ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkundi kĩrĩa kĩ wĩra-inĩ ũmũthĩ nĩ praise team, nĩo maratũtongoria ũmũthĩ maũndũ-inĩ mothe. Next Sunday gĩkundi gĩgatũtongoria nĩ kĩa youth. Ayuthi aitũ me gũkũ kuma cukuru, and therefore nĩ tũgakorwo twĩ nao nĩgetha tũmanyite na tũkorwo twĩ hamwe nao na tũtindanie nao mũthenya ũcio, nĩgetha kuo maigue me kũrĩa meko mũciĩ. Ndĩramenyithia atĩ youth hamwe na gũkorwo na service nĩ ya mũthenya ũcio, thaa 8 cia mũthenya ũcio nĩ wakorwo na talent show. Nĩ mahetwo talents nyingĩ nĩ maumanaga marĩa gũka haha, ũrĩa mũtinagĩra wega, ũrĩa tonaga mũtangathi gĩtangatha na maũndũ maingĩ mũno menamo. Nĩ makonania talents icio mũthenya ũcio wa Sunday thaa 8. Koguo inyuothe aciari na arĩa angĩ ithuothe tũnĩ anyite ũgeni tũke tuone talents cia youth aitũ. Before Sunday, Saturday ya ewege, Saturday before Sunday, Saturday ore makamenyithia, that is May 24, makona gĩthomo gĩa kuonania kana kũmenya ũrĩa keki ĩrugagwo na snacks na indo ingĩ. Therefore, May 24, next Saturday,
mundu wothe genda kuruga kumenya kuruga ku bake cakes na kuruga snacks na maundu mangĩ ta macio rekei magoka thaa 4 wako kwina mwarimu witĩtwo nĩgetha ũkamathomithie to yuthi aiki ona aciari arĩa ngenda kumenya how to make snacks and other things. You are welcome. Gikundi kĩrĩa gĩkorwo duty next week, next Sunday, Gĩthũngũ nĩ English ni district ya Bethlehem na Kikuyu Service ni Jordan district. Timu yetu kwa communications, and if you kindly give us the venues for the district prayers, will be very, very appreciative. District fellowships, kono tore screen ine kuri gashamania. Please, you can roll it now. Jerusalem, Neema, Macedonia, Emmanuel, every Friday, Ashoni Omokagoko, Ebenezer, Utugi, Jordan, na Baraka. Mount Zion, Peniel, na Shunem. Washiyo the machimanage huko Tumaini, mwana hale makakoro, Shalom, ona Bethlehem. Siloam, good, not okinyi hau. Nimukumenyithio ningi next Sunday. Reverend Chege, mutungatiri wa parish na nĩ mutungatiri witũ moderator, nĩ agakorwo na magongona gũkũ Sunday. Twakorwo na igongona rĩa Holy Communion service here. So andũ methagathage na meharĩrie wega nĩ tondũ wa Holy Communion. Still wako na igongona rĩa kũbatithia ciana nini cia full members of the church, na acio makabatithio ciana nĩ mũgakwĩyandĩkithia Thursday thaa 11 gũkũ kanitha-inĩ. Acio makabatithio ciana mũgakwĩyandĩkithia gũkũ on Sunday on Thursday, on Thursday thaa 11. Deacons othe nĩ mũkũrio na mũkamenyithio atĩ wako na fellowship yanyu next Sunday in the afternoon. So please come and purpose to have that, and wako na fellowship after Kikuyu Service. TV ya kanitha Presbyterian na nogo kanitha witũ nĩ ũkoragwo na TV etagwo CAC TV. Na CAC TV he marũa matwandĩkĩire makanitha-inĩ mothe makauga nĩ makwenda ashirika niĩ nawe twĩyandĩkithie kũrĩa gwĩkarani nĩgetha mahote gũtũtangathĩra biacara citũ na maũndũ mangĩ matigaine. Makauga atĩ no mende tumanyite mbaru na tũmasupport na njĩra ya kwĩyandĩkithia nĩgetha mahote gũtũ-advertisera maũndũ marĩa mothe ũngĩenda matuĩke advertise na mamemerekio na kũu nja. Makauga atĩ ũke kũrĩa gwa karani ũirie form ĩrĩ haha nĩgetha makona details ciaku hamwe na contacts. Macio makauga atĩ kwanĩrĩra kũu nĩ makarĩhia marĩhi manini mũno, magũithĩtie marĩhi nĩgetha andũ mahote ku afford kwanĩrĩria maũndũ mao thĩinĩ wa CAC TV. Na nĩ wega ta kanitha owners a TV yo to support TV station ĩyo nĩ itũ, na ũrĩa rarũgama na kũgĩa ngumo noguo rĩtwa rĩa Ngai rĩkũneneha.
nimukumenyithia ati hena difference ya mutonyera wa kanitha riu twatonya through that entrance na haria thutha na kwa kuma tukomera mirango ine guku miena-ini ni undu wa observe COVID-19 protocols. No takoro ni mwanut tunaite jero another set of 100 seats. So this day today tunaite igana rimwe irikite kutuka delivered, and we thank God for that. Na otudite no shigo kaige kurigana oria manufacturer arashithondeka. They are very comfortable seats, and I'm sure you can attest to that. Arome othe are mwe guku, any man that is here, nimukuririkania ati mutugati ni erega gutukwanira ati ntuguthondeka pathway kuma hare car park ginya vestry, and then uthii shorini citu cia men riria kuraura nitukona thina muno, ona Biblia igikuwa haha yuragirwo. So men nitukwenda kunyitanira thini wa guthondeka that pathway. Tutongoretio ni district ya Utugi, na already Utugi ni mabite kiondo kiu kire tukabe tukauta rosho nakio na mena ngiri 130. Nitukenda all men, please prepare yourself nigetha tuka project hiyo ni undu wa gocio rito ria Ngai. Ria Bible ikuriro hare kiuma uguo ndiko ire bishajaga muno, but again mahinda macio no marekinya tuthondeke pathway wega muno na haria guthia guguo nigetha Ngai witu tumeyogoci o muno muno makiria. Muthi kwaya dirikuo and part of praise team dirikuo ni mathite kuria Shaka gutwara ndumiriri ya Ngai na njira ya oini. So the choir is not present, nikio mutaramona. Nitokwenda kwanera ikucia andu eri na guthoma uria ciandikitwo na cimete Peniel district. David Githuku Kivosha, ithe wa Samuel Macharia, Peniel. David ni akuwe mweri 15 July, agathikwo mweri 21 Wednesday. Na mahoya ni marathi na mbere mucie kuria kwa Barea Moya village kwa bei ya 10 hwaini. Maromoshi mwadikirwo ni elder wa district ya Peniel, Mrs. Mureithi. Still kuma Peniel no twanirwo ati tunakiatu kenera gikukia Grace Gathoni Wairangi uria wakuire mweri 17. Prayers kana mahoya ni mathi na mbere Mbogo-ini village tumutumu location o muthenya mucie wa Kiago Kagara. Bario kana mathiko mathiko makorwo ku mucie no tutieto date ningi mukandikirwo ni elder wa district Mrs. Mureithi. Hari adu eri family zigire haha. Family mwene ya Martin Gitehi Mugo ni mashokirie kanitha ngatho ni tundu wa kumanyitirira na mahoya ona ukorwo ho riria marari na kiha ya gutigwo ni nyina wao na magashokeria kanitha ngatho na kuneana basha ya shilingi 5,000. Tukumashokeria ngatho ni tundu wa gwika giko kiu. Still hena family igi, family ya Mushalam Warowe Gishohi makauga mena ngatho ni undu wa uria mura
Mũratũtirĩrĩire na mahoya manyu ona gũka hĩndĩ ĩyo nditũ nĩ gũtigwo nĩ baba witũ. Mũkare igatho citũ na Ngai amũrathime. Na makaheana bahasha haha magacokia ngatho na ciringi 3,000. Ngĩrĩkia manera mau mothe, mũirĩtu wa UV agũkũ gwitũ wĩtwo Maureen Wambui Ng'ang'a mena mũratawe Gideon Mũirũrĩ Gĩcarũ rĩu nĩ metĩkĩrĩtio manyitithanio ta husband and wife nĩ watho wa thirikari ya Kenya. Makanyitithanio kũrĩa kanitha wĩtagwo New Life Covenant Church Baraka na Nyuki thaa 4. Mũtungatĩri ũkanyitithania igongona rĩwĩtagwo Reverend George M. Njuguna na nĩ aheanĩte contact ciake haha nĩgetha ekũhena mũndũ wĩna ũndũ ũngĩtũma matikanyitithanio, nĩ aheanĩte contact ciake haha nĩgetha ũndũ ũcio ũrehwo ũtheri-inĩ. Nĩ ngũmwendera Jumapili njega tũgeterera kuigua ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai. Ann Mohoro nioka, karibu sana. Tunangojea kusikiza neno la Bwana. Ngai amũrathime mũno. Amen. So tuthiĩte wega, tuthie hau hangĩ ũhoro wa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na mahoya ma ciana by Elder Gacheru. Tumbure uria twitikitie ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mumwe mwathani witu waciari mũiritu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũthĩa cithi arĩa me mwena arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatholiko naguo iguano andũ arĩa atheru naguo kwoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda na rĩrĩa twaneciria wendo waku Ngai ũrĩa ũtariĩ nĩ tũremagwo nĩ kũũkinyia mũthia nĩ tondũ nĩ ma nĩ wa magegania. Gũtirĩ ũndũ tũngiuga tũrũgamĩtie mbere yaku Mwathani nĩgetha wendo waku Ngai ũkorwo ũtariĩ ũguo, no ĩndĩ ũtuonete na ũkona nĩ kwagĩrĩire nĩgetha ũtũtuge na ngerenwa ya mwanya ya ciana nĩgetha Mwathani Ngai tũtuĩke a gũkũrerera. Twakũhoya ũngĩtũteithia gũtuĩka ehokeku nĩgetha tũkĩrera ciana icio Mwathani tũkĩmenyaga atĩ kĩheo kĩrĩa Ngai ũtũhete nĩma nĩ kĩa magegania nĩ tondũ ciana ici rĩrĩa igũkũra ikũmenyete ona ikwendete nacio matukũ-inĩ mao ma thutha no magakinya gũgũcokeria ngatho na kuona wĩ hamwe nao. Thiĩ na mbere na kũmamenyerera nĩkĩo tũramaiga guoko-inĩ gwaku Ngai nĩgetha ũru oro wothe ũngĩkorwo thagathagĩtwo nĩ ngoma wage kũmakinyĩra na ũthiĩ ũtomete ona ũharagane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai we nowe ũngĩhota kũmakĩra rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ nĩgetha matũre monete wega ona ũtugi iria ciumanĩte na kũrĩ we. Ndũkanareke Mwathani Jesu kana karĩa Mwathani Ngai wĩthurĩire gakora no ĩndĩreke gatũre o thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩma arĩa wĩcagũrĩire matihotagwo
na nitwetikia ni ugwika uguo ni tondu Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetikia. Amen. Tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ, na thoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa 2 Kings 7:3-11. Athamaki wa kerĩ 7 kuma kamũhari ga 3-11. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Gladys Njugi na nĩ ngũmũtwara mbere na gũthoma ibuku rĩa Ngai. Ithoma ritũ rĩrauma kuma Athamaki wa kerĩ mũrango wa 7 tũrutie mũhari wa 3 nginya wa 11. Tũtwarane hamwe. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩ, harĩ andũ ana a Mangu, nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũgũgĩikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga ũũ, nĩ tũgũtonya itũũra, ona kuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu, na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio, gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita rĩa Asuriata. Nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ, tũgĩtũũre. No matũũraga tũgĩkue twehere. 5. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyũmĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Nĩ ũndũ Jehova nĩatũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata cigwe mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o ta arĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩatũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misri, nĩguo moke matũtharĩkĩre. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao. Onakĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ. Magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. 8. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a Mangu makinyire nyumĩrĩra ya kĩraro rĩ, magĩtonya hema ĩmwe, makĩrĩa irio na makĩnyua. Magĩcoka magĩkua betha na thahabu, ona nguo macirutĩte kuo. Magĩthiĩ magĩciĩhitha. Ningĩ makĩhũndũka, magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo ingĩ kũu, magĩthiĩ magĩciĩhitha. Magĩgĩcoka makĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũtireka wega. Ũmũthĩ rĩ, nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki. Tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa rĩ, ũru nĩ ũgũtũcokerera. Tondũ ũcio, rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. 10. Tondũ ũcio, magĩgĩthiĩ magĩĩta aikari a kĩhingo gĩa itũũra, makĩmahe ũhoro, makiuga atĩrĩ, tũthire twakinya kĩraro-inĩ gĩa Asuriata, na atĩrĩrĩ, twakora hatarĩ mũndũ ona ũmwe, kana mũgio wa mũndũ ona ũmwe, tiga o mbarathi tũkorire ciohetwo, ona ndigiri ikohwo, ona hema twacikora oro ũguo, o ta ũrĩa iratariĩ. 11 na nĩyo ya kũrĩkia. Nao aikaria acio a kĩhingo magĩkĩanĩrĩra, makĩheana ũhoro ũcio kũu nyũmba ya mũthamaki. Injili endelee. Bwana asifiwe.
Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Isaia 61 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya ga kenda. Isaia 61 kwambĩrĩria 1 nginya kamũraini ga kenda. Nĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Wangeci wa Ndung'u. Tũkwambĩrĩria. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta, hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngohoranie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, onao arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩgetha agocagwo. Nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru kuma o tene, na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiaro nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, na andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio mũkarĩhĩrio maita merĩ. Ningĩ ithenya rĩa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu, tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene ona tene. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto, ngathũra ũtunyani wa ungumania, na niĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao nama, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Kenda, na nĩho kũrĩkia. Nayo mbeũ yao nĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ, ona njiaro ciao ciĩkĩrĩrwo nĩ andũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona rĩ, nĩagetĩkĩra atĩ nĩo a rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova. Mwathani amũrathime. So thank you. Rwĩmbo no gwĩta mũhunjia rũkuma thĩinĩ wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai 28. 28. Watiaimata wamanyu tondo ndumane goka ndumanene gondo gwathe ata wanyema gwatio. Watiaimata wamanyu ore na wendo munene wathanie hakuhĩ goka ata wanyema gwatio. Ando
Tũgagũcokeria ngatho Ngai witũ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ tũkuonete Mwathani na no tũkwenda gũkuona makĩria. More of you, Lord, we desire in our lives. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Baba, twakũhoya waranĩrie na ngoro citũ. Waranĩrie na mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai, nĩgetha tũhote gũkũgoca na gũgũtũrĩra o ũrĩa ũngĩenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya. Amen. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũu ruma rũthaka mũno. Atĩ ciĩko citũ na wĩtĩkio nĩcio igatũrũĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩtagwo Ann. Nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, nĩ tondũ ndanoka gũkũ. Nawe ũtarandirikana njĩtagwo Ann wa mũhoro, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, na ndathimĩte na karathima ngoro yakwa, na kanjiga na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na ngamenya atĩ ndatũũra kwa Ngai nĩ ngona muoyo wa tene na tene. Ngoro yakwa ĩgagĩtua matua gũtũũra wega-inĩ wake na gũtũũra ndĩmũtungatagĩra, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩka matarĩ na kĩguni, no nĩ njũĩ hena kĩguni igũrũ rĩ gũtũũra rungu rwa mũtharaba. Praise the name of the Lord. Twathomerwo kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoragia na twacoka twainĩrwo rwĩmbo, twerwo atĩ ona mũtĩ watemwo no ũthundũke rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio ũngĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthundũka rĩngĩ. Mwĩre tu mũrore wega, mwĩre kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthundũka rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ kũhingũka rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mĩrango kũhingũka rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũrirũka rĩngĩ, nĩ tondũ Jehova niwe warĩtie ciugo icio. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ aroheo goci. Twathomerwo ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ, twerwo ũhoro wa andũ ana matũũraga handũ kĩhingo-inĩ, marĩ na wathe wa mwĩrĩ kana marĩ na mũrimũ wa mangũ. Na maandĩko maroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maikarĩte hau, nĩ makinyire rĩmwe makĩrora na makĩũrania atĩrĩrĩ, tũngĩikara haha no tũgũkua, nĩ tondũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa na tũtirĩ na ũhoti wa kwĩyethera. No na tũngĩnyita njĩra tũthiĩ kũrĩa Suriata, no megũtũũraga. So either way we shall perish. Let us take a step of faith. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ũmũthĩ ũyũ hau ũrĩ ndũĩ ũhoro wa rũciũ, kana marĩa makũrigicĩirie matirakuonia wega gacĩra gaku ũrĩa karorete mbere. No kinyĩte andũ ũkoiga ona ingĩikara haha nĩ ndagire wĩra, ona ingiumagara njethete ngaga, ũguo na ndathiĩ ndikuona. You would rather today purpose not to die where you are. Otue na itua rĩa kwaga gũkuĩra harĩa ũrĩ. Otue na itua rĩa kwaga gũthirĩra harĩa ũrĩ. Otue na itua rĩa kwaga mwĩhoko harĩa ũrĩ. Woye ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa woye ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ kũrĩ Ngai woyagĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani witũ aroheo goci. Kũamua gũkua ti ũndũ ũmwe na kũamua gũthiĩ wonekana nĩ ũgũkua. There is a very big difference. Noguo nĩguo cionje ici ciaroranire, ikiuga Suriata matwetereire kũrĩa matũũrage. Kũrĩa tumĩte gũtirĩ na gĩa kũrĩa, harĩa tũrĩ gũtirĩ ũngĩteithio ũrĩa ũngĩ. Rekei tuoye ikinya rĩa wĩtĩkio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. No mũthĩ ndĩrenda kũhunjĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, o harĩa ũrĩ, o ũrĩa ũhana, o maũndũ marĩa makũrigicĩirie, there is hope. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ kũgarũrũka. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũgano rwaku kũgarũrũka. Hena kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no ũine rwĩmbo rwerũ. Gũtiramakania marĩa makũrigicĩirie, ona mũtĩ wanatemwo no kabutha nĩ ũrirũkaga rĩngĩ. Onawe no ũrirũke rĩngĩ, onawe no ũrũgame rĩngĩ, onawe no ũgacĩre rĩngĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Jehova Ngai arĩ muoyo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mũtĩ ũngĩtemwo, ona mĩri ĩrĩa ĩthemete nĩ yũmaga, ona kana ĩgakũra. No kĩndũ kĩmwe kĩrangenia nĩ atĩ ndũthiraga o biũ. Onawe kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo muoyo nĩ tondũ Ngai
ena mubango wa gukugacirithia ringi. Ngai ena mubango wa ukora kore kuma hau uri. Tiga kuiganira na maithori macio, tiga kuiganira na thina ucio, tiga kuiganira na ndwari iyo. There is hope because Jehovah liveth. Praise the name of the Lord. Mwathani aroheo goci. Cionje ici kiuga tutigokwira haha. Umuthi ndirenda mundu ugutua mikwa oige ndigokwira haha. Niguoya ikinya. Oya ikinya mwari wa ithe witu. Oya ikinya muru wa ithe witu. Oya ikinya murata wakwa. Ni tondu tiga korwo ni uwi ucio wonje ti waku. Korwo ni uwi ati ni kuri Ngai ukigutua gitonga utari wagia na account agwite gitonga. Cionje ici maandiko maroiga itingiahotire nginya kwethera gia kuria. No hindi iria moire ikinya ria kumagara, maandiko inasema ya kwamba Asuriata maiguire ngari cia mbara, maiguire mbarathi cia ita ciukite. Can you imagine kionje gikiruruma ta ngari ya mbara? Ogwo niguo Ngai angikugarura wewe iraga, angikugarura we arona totari no hoti, we arona totari na besha, we arona totari kirathi kia aya mareko, we arona totari kirathi gia karatina, totari kirathi gia gurufu eno. Ogwo niguo Ngai angikugarura agwikire ngari cia mbara ururume maumerie magutigire kuria gwe gwaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Asuriata andu mari na hinya, andu maturite marite, morire makiorira cionje itarite. Cionje itarigite gia kuria, cionje itarigite kumagara. Ngai akimekira hinya makiruruma ta ngari cia mbara. It is possible that the Lord shall make your enemies give up on you because he is God over your life. Tiga gwitigira angikorwo ni wihokete Ngai. Tiga gwitigira angikorwo ni we Ngai uria utungatagira. Tiga gwitigira angikorwo ni we ni kuri Ngai ungigarura rugano rwaku. He is able to change your situation. Maandiko inasema ya kwamba hindi iria cionje ici ciaumagarire, ciathire igikora hema itari andu, no ni makorire gia kuria na gia kunyua, na magicoka magikora itura ni irangire. Can you imagine? Ngai atumire cionje ici irie na inyue na ikue marangeirwo ni arangiria itura na gotire mundu wa mahutirie. Can you imagine mutumia uyu ukiumagara gwaku ugatiga mucii? Can you imagine ugetiganiria wira ati tondu ni urarumwo, ati tondu ni uraingirerwo, ati tondu ni urekuona? Ndirenda gukwira atiriri, jipe nguvu na wiyurie. Turainirwo turero tuturagio ni kwiumia o hamwe na tha cia Ngai ino thi ndikwenda mundu. Tarora ucio ngi ucio muriganitio mwire tuturagio ni kwiumia. Tiarinde umuthi andu aria mekarati na ti aria makoragwo kuo. Aya ni ageni, ugamai. Ageni moye inoka kwanyu ri. Ino tikarati ria menyerete. Kai kurathi atia hihi? Neho. Neho. Mutiratu amashani thiko ici ni uria kwina heho. Ona mutithiaga thoko ni uria kwina heho. Nego kiri undu mureka thiko ici mutigitindaga miringitini. Umuthe mwoka tondu ni wathomoke kanitha. Tuturagio ni kwiumia o hamwe na tha cia Ngai. Mwira ringi tuturagio ni kwiumia.
ino thĩ ndĩkwenda mũndũ ndũgakue ngoro na ngũmũhunjĩrie mũrũngie rĩu tondũ nĩ mũrambo ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Tigai gũikara ta mwĩnayo mwĩkũnjanĩirio. Giai na hinya nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ona gĩthukĩ gĩatemwo no kĩrĩthundũka rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa gĩthukĩ gĩatemwo mwarĩ wa ithe witũ gĩthundũkaga na njoherera. Ũguo mwarĩ wa ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩgũkorwo haha ũkĩnithia rĩngĩ ũrĩũka na double portions of anointing. Hĩndĩ ĩrĩa kũbatara in double portion of anointing. Hĩndĩ ĩrĩa Jehova oka kũriũkia kĩrĩa gĩ gĩaku, hĩndĩ ĩrĩa Jehova oka gũgũcokereria kũrĩa gwĩ gwaku, you never come back the same again. You come back in double portions of his anointing. Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia maita ngiri na ngiri. Andũ makĩũria Mwathani, ithuĩ twatigire tũkaheo kĩhe muoyo maita igana. Eni he muoyo maita igana. Ĩrĩa ĩtabu ĩtacokagia kamwe acokagia maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Praise the name of the Lord. So before you give up, my dear sister, before you give up, my dear brother, hold on. There is a God who is about to restore you. There is a God who is about to lift you to a new level. Nĩ kũrĩ Ngai ũrenda gũkwambararia. Nĩ kũrĩ Ngai ũrenda gũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Don't give up. Ndũgate mwĩhoko. Ndũkarore wonje waku uge nĩ wathira ndũngĩrũgama rĩngĩ. Korwo cionje ici cieikirie kambata karora-inĩ kaguongo itingĩonire ũhotani wa Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Korwo cionje ici nĩ cioire moko na igũrũ ũrĩa amwe aitũ tuoete moko na igũrũ tũkaga gũtungata Ngai, tũkaga kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai, tũkaga kũrũgama na mĩciĩ itũ nĩ tondũ wa kaũndũ kanini tu. Rekei twĩyũmie na tũmenye atĩ nĩ Ngai ũtũnyitĩte guoko na ndiwe ũgũtũrũĩrĩra. No tũkorwo tũtihangĩtio torĩa maandĩko maratwĩra ibuku-inĩ rĩa Isaiah chapter 61. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni nĩguo acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, mekĩrwo iremba mĩtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona mehererie ngoro nditũ nĩ ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai onganagia arĩa mena ũru, arĩa ndiũĩ kana nĩ ũrĩ watuĩrwo cira. Kana nĩ ũrĩ watuĩrwo cira ũkĩmenyaga nama ndũrĩ na mahĩtia ũkarigwo ũngĩka atĩa. Reke ngwĩre akorwo nĩ kũrĩ handũ njũĩ Ngai arũaga nama na kĩhoto nĩ rĩrĩa mũndũ mũthingu atuĩrĩirwo cira ũtarĩ wa ma. Niĩ nĩ njũĩ Ngai arũaga na kĩhoto. Na nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ makahumbwo nguo ya ũthingu, macoke mahumbwo nguo ya rũgoco. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa marumĩirwo magocerwo kuo, kũrĩa maconorithĩirio Ngai witũ amahumbĩririo ũngĩ metwo athingu. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ aroheo goci. Gũtiramakania
ni ati gwathire na mbere mwari wa ithe witũ, and you shrank back, you sat back. Ukiona kaba weherere ikoima nene, ukiona haha nego hakwo daka na nĩ mũĩ tũtiakagwo daka. Mwari wa ithe witũ ũtarĩ na daka ĩyo, gũtirĩ hĩndĩ ũkoiga nĩ ũtoretie. Mwathani witũ aroheo goci, gũtarĩ kũnyũrũrio, gũtarĩ kũrumwo, gũtarĩ kwĩrwo ndũngĩhota, gũtirĩ hĩndĩ tũkoiga he has fought a good fight, he has won the race. The race is a race of abuse, a race of assault, a race of disgrace, but at the final end you shall be called a conqueror in Christ Jesus. Tiga kuoya moko na igũrũ, tiga gũteanĩria rũgendo rũrũ, tiga gũteanĩria mũtũrĩre waku, tiga gũteanĩria maũndũ marĩa wĩkaga. Nĩ kũrĩ Jehova ũngĩkũnyita guoko, ona ũhana kĩonje ũrurume ta ngari ya mbara. Nĩ kũrĩ Jehova ũngĩkũnyita guoko, thũ ciaku iria irarũa nawe cioe magũrũ, tigũtengeretie, ciũra itarĩ tengerie nĩ mũndũ. That is the God that we serve. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Ngeragia gwĩciria ũhoro wa cionje ici ngaga, ngarigwo biũ kaĩ Ngai ahana atĩa, no nĩ wa magegania. He is a God of wonders. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ aroheo goci. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru. Kũrĩa gũkirĩte ihoru, Jehova aroiga nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megwaka. Nĩ inyuĩ Jehova araria na inyuĩ, inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, inyuĩ Jehova athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ mũgwaka kũrĩa gũkirĩte ihoru kuma o tene, nao macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiaro nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. Jehova no akwambararia ũguo hana. Wĩcirĩtie wĩ mũndũ ũrĩ thĩ mũno, wĩcirĩtie wĩ mũndũ ũnyararĩtwo mũno, wĩcirĩtie wĩ mũndũ ũtangĩheka gĩtĩo rĩngĩ. Jehova no atũme andũ a kuma kũngĩ moke makũinamagĩrĩre, marĩithagie ng'ondu ciaku, marĩmagĩre mĩthabibũ yaku, nĩ tondũ Jehova tu nĩakwambararĩtie. Don't you give up when the Lord is about to do something. That is my message today. Please, my dear sister, don't give up. Tiga gũte mwĩhoko. Tiga gũte mwĩhoko. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda gwĩka. Na ũtanoya mathĩgĩ, eterera Jehova wone ũrĩa egwĩka. Ũtanate mwĩhoko. Ũtanoiga atĩ ũgũthiĩ kĩrabu kũnyua nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wĩnamo. Ndiĩ ndaigua njohi nĩ ninĩte mathĩna. Kĩrĩa ĩkaga no gũgũzumbaisha meciria. Ũgacoka ũhokĩra rũcinĩ ũgathiĩ kũruta roko. Ũkĩruta roko ũkaririkana Ngai ciana nĩ ciaingatirwo thukuru, ũkagũrũka. Macio mothe matingĩnina mathĩna maku. Kĩrĩa kĩngĩnina mathĩna maku no kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra rũgano rũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra mũciĩ ũyũ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra biacara ĩno, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhutia ministry ĩno yakwa ya ũini. There is a God who can fight for me. Before you say it is over, it is not yet over with God. Ona angĩkorwo andũ nĩ marĩkanirie nawe, kũrĩa ũhikĩte gũtirĩ mũndũ kuonaga ta ũrĩ mũndũ, kwanyu gũtirĩ mũndũ kuonaga ta ũrĩ mũndũ, nĩ marĩkanirie nawe. Gĩtũmi tondũ ndũrĩ kanyamũ, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na korwo nĩ arĩkĩtie nawe, ũngĩrĩ 6 feet under, I want to tell you, there is hope beyond what you're going through. There is hope beyond the situation around you. There is hope beyond your tears. There is hope beyond that pain. There is hope beyond that shame in that family. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona angĩkorwo mũciĩ wanyu nĩ ũhurunjũkĩte ihinda ta rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wonanaga na ũngĩ. Ti mũrũ wa nyũkwa, ti mwarĩ wa nyũkwa, matingĩgeithania, matingĩonana. I believe there is hope
even when things seem to be so bad, there is hope. Nikore na kirigiriro ati no guthunduke thayo ringi thiini wa muci ucio, ati no guthunduke uiguano ringi, no guthunduke wendo ringi. Muthuri waku akwire ni akwendete. Don't give up. Ona ngikorwo ni ahikanirie, my sister, don't give up. My dear brother, don't you give up. Ona ngikorwo biacara ni rathirire na corona, don't you give up. There is a God in heaven who can revive everything for his own glory. Nigetha ego ciria tondu etagwo Ngai. No riri inyu mugetagwo athinjiri Ngai a Jehova, na wandu mamwetage atungatiri Ngai witu, ni tondu ni mwehokete Ngai. Andu matingigwita mutungatiri utatungataga. Nimwe mathina ni mokaga kinya tukaremwo ni gutungata. Ukarigwo mwari wa ithe witu, muru wa ithe witu na ndiramuonaga district ri athire ku akorirwo ni mathina. Uri onete ri ndigweciria ni kuri mundu onete uguo. Reke mathina, reke magerio, reke maithori matikana kurute wega-ini wa Ngai. Tondu God is still God even when you are going through the desert. Etagwo Ngai. Ona hindiri orarira utuko mugima, he does not change to be God. He is still God. Ona hindiri oharite ni gutahwo ratahwo, tamaka Ngai ndakoragwo toro. He is still God. Ngai uyu ari na cionje ici hindiri ciararagira kihingo-ini, na nioe ni angiahotire gutuma mahuru maria atumire Elijah, no ndatumire mahuru macio ni tondu ni endaga gukaheana uira ati ona to kinya ndimutumanire o uguo muhana cionje no ndume muthie mukeonere gia kuria. And that is why magiire na witikio wa kumagara na wonje wao. Umagara na wonje waku. Tukatare andu mekuona atia na megutara atia na mekuga atia. Whatever they know about you, that is their story. Uguo niguo moĩ. But they don't know the plans of God over your life. Kindu kimwe Ngai angenagia nakio ni ati ni ehithirie andu meciria make iguru riakwa. Praise the name of the Lord. Mwathani arohe ogoci. Kindu kiria Ngai angenagia nakio ni ati gutire mundu haha oe meciria ma Ngai iguru ri muturire wakwa. Tondu korwo mamenya mangiraga Ngai hau renga. Gikeno kimwe ngwenda ogie nakio ni ati gutire mundu guku oe meciria ma Ngai iguru ri muturire waku. Tondu amwe korwo no mamenye no magerie kuhaka Ngai ndukarathimwo. Korwo andu amwe no mamenye mwari wa ithe witu gikaro kiria Ngai akuhaririirie. Korwo andu no mamenye maundu maria Ngai akuigeire. Korwo andu no mamenye uria Ngai akubangagira rucio rwaku, no makweherie nigetha ndugakinyanire. So it is a very big secret about our God. He does not share his mind with anyone. Bwana Yesu apewe sifa. Meciria make maraihaniriirie ta thina iguru ritu. Uguo niguo kiugo giake kiratwira. Ni undu ucio ri ndugitigane na andu wihoke Ngai. Umwire Mwathani, we niwe unjui wonje wakwa, unoru wakwa, kuiganira gwakwa, gikeno giakwa, maithori makwa, we nowe unjui. Mwihoko wakwa ngoiga kuri we. Na wamenya uguo mwari wa ithe witu, you stop being people's choice. Ugatiga gutuika uria andu marakuona, uria andu mararia uhoro waku. Gitumi ni uyu ati nie tiri uria andu moigaga, ndi uria Ngai oigaga. I am the way what God says I am, not what they say I am. Mahinda maingĩ tũragwo nĩ hinya na tukaga gukinyaniria cioneki citũ nĩ kwĩyaga na tukariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa tũtungatagira. Na nĩwe oiga atĩrĩrĩ, agatutua atungatĩri ake athĩnjĩri Ngai a Jehova na wandu mamwetage atungatĩri Ngai witu. Inyuĩ nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ. You can imagine. Nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ.
na muikarage mugaceire ni undu wa kurigia na maundu macio mao meriri. Ukorwo ona indo imwe turi ona kugacira muonaga tugacirite ithui ti ithui ni Ngai onganirie kuri ndurire agiikie mwena witu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Ni Ngai onganirie indo imwe kuri ndurire agiikie mwena witu. Tondu rimwe mathabu mamwe twikaga tukarigwo kai gwathirie ata tugikora haha ti ithui ni Ngai watuikirie. Na nacemania na andu angi na ngona ti akenu ria maundu makwa maragithie wega no baba ni ukenaga riria ngugacira maundu mega eni wetagwo Ngai wetagwo Ngai ati mokirera kiundu makiuga ni ndahara ugiukana kiundu gikinjikia mbere. Ngai no kena kiundu we giguikie mbere andu anyu makurire ni tondu ni njui Ngai ananjika kiundu andu makagega. Ni njui Ngai anaringa ciama handu ngona andu makimaka magakira uguo ta metha makainama aria mahenjekaga makainama ne thoni ni uria Ngai ekite. God can do it for you, my brother. God can do it for you, my sister. You only need not to give up. Etekia Ngai ati no kuhotekeke gwaku we utarotaga ati no ugie mutoka. Etekia Ngai ati no kuhotekeke gwaku we utetekagia ati no ukagere rucini ugathie wira we utetekagia ati no ukagere rucini ugakora mutumia gwaku nyumba kana ugakora muthuri gwaku nyumba. Etekia Ngai, it is possible. Nothing is impossible with God. Gutiri undu ukirema Ngai. He is a faithful God. I've tasted him. Ndemushamete gekwira ogwo nie ndemushamete na nithomete kiugo giake na ngamumenya ati ni Ngai utateagira mahuthi ni ekaga maundu nigetha egocithie na ndekaga ni tondu ni twagiriire. He does not do it to us because we deserve. No, maundu mamwe tuti deserve. Asha, we don't deserve, but through his mercies nigetha egocithie ni ekaga nigetha andu mamenye ni kuri Ngai matu-ini ututungatagira. Amwaitu twari oruko gukira uria mungeciria no Ngai ni tondu wa tha ciake atuthurire oguo agituhonokia agituoya agituthara nigetha tu egocithie ati ni Ngai ungiruta mundu rukungu-ini. Is a God who can pick you from anywhere. We orona maybe no koni unyuaga njohi Ngai ndangikuhuthira reke ngwire oyaga kinyaria moraganite oyaga kinyaria manethahia akamahumba riri akamathambia akamathakaria nigetha egocithie. Don't you give up. Gutira makania muturire waku na hau kabere urahanaga atia. Doesn't matter the life that you have lived before. God does not pick the qualified. He qualifies the disqualified. Oyaga aria matagereire akamahumba akamatua andu. Oyaga aria matare akamatumira utonga wa ndurire andu matagieciririe metoka andu matagieciririe no mehumbe andu matagieciririe no mathondeke njuire. He makes everything beautiful in his own time. He can make everything beautiful for you, my brother. No agarure muturire waku, no agarure muciucio waku. Don't you give up. It is not yet over. Stand up on your 2 feet. Mbere yo twite itua ria guteaniria, mbere yo twite itua ria guthama, mbere yo twite itua
ria kurekia ira Jehova God joherera baba joherera mwathani joherera Ngai we aranjira ati no uhumbe riri aranjira ati no weherie giconoko giki we aranjira ati no uhumbe nguo ya uthingu andu moe ndi murebi andu moe ndi mumaraya andu moe ndi murogi andu moe ndanathukia micii ene no baba githe tiwe waria ati no uhumbe nguo ya uthingu. Today do it for me. Nĩngwenda gũthundũka rĩngĩ, nĩngwenda kũrũgama rĩngĩ, na nĩngwenda tũkĩina rwĩmbo rũrũ ũrĩrĩre Ngai waku, ũrĩrĩre Ngai waku, ũmwĩre Mwathani ndikwenda gũte mwĩhoko rĩngĩ, ona korwo hana kĩonje, ona korwo mehia makwa mahana mangũ marĩa marĩ na cionje iria baba we wamekĩrire hinya makĩrurumata ngari cia mbara, ona niĩ no njĩkĩre hinya rĩngĩ nyonekane ta ndĩ ndungata yaku, ona niĩ no njĩkĩre hinya rĩngĩ Mwathani nduĩke wa kũhehenjeka, nduĩke mwana waku. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ũka rũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũka rũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku Ngai wakwa Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, ũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo Ngai wakwa kaingĩ kũgwata ũgenia, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩmataragio nĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe.
riko-inĩ, nĩ ũĩ marĩa ũtũrĩte ũkaire Mwathani, nĩ ũĩ ngoro yaku kĩrĩa ĩrenda, nĩ ũĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũikarĩte. And God knows what you are going through, my sister. God knows your tears in your own closet. God knows the desires of your heart. Just surrender to Him. Just tell God, God, I surrender. I surrender to you, dear Father. We Mwathani weheragia giconoko, teheragia giconoko giki. We Mwathani ukuaga ruo rwa andu aku, nguira ruo ruru Baba. Nĩngwenda gũkũgoca rĩngĩ. Nĩngwenda ũmbe nguo ya ũthingu. Nĩngwenda ũmbe nguo ya rũgoco rwaku. Ndũre ngũgocaga nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Just open up your mouth. I'm giving you time. I'm not in a hurry. Just tell God something about your life. Ela tu gayodo. Ela gayodo. Utanaba gute mwihoko mwari wa ithe witu. Nokolo turago kianaga na murimo wa shukari. Just tell God something today about your health. Gotiri odore magagai. There is nothing too difficult for God. Gotiri odokere magai. Gotiri odokere magai. Wako jikara yenawe dekue remote wakwa kwa biro jikara yenawe oya moko maku na igoro, oya tuwoko waku na igoro. Hey Mwathani, nejoe na matokatika kanekwe takona iriwa igoro. Gatagate-inĩ gaitũ kana kwĩna mũndũ ũkwenda kuohorithio nĩ Mwathani. Nĩngwenda kũria kana kwĩna mũndũ ũroiga kuma ũmũthĩ nĩngwoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Gũtiramakania marĩa mandigicĩirie, no nĩngwenda kuona Ngai akĩningĩra kĩama.
Nĩngwenda kuona guoko gwa Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩngwenda kuona guoko kwa Ngai ithenya-inĩ rĩrĩ. No korwo wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, no ũroiga Jehova Ngai, nĩngwenda kuona hinya waku. I want to take a step of faith today. Nĩngwenda kuona ũkĩndũĩrĩra Ngai. Just lift up your hand wherever you are. Oya tu guoko gwaku na igũrũ. We ũrenda tũhoe nawe. We ũrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩwagarũre marĩa ũragerera, atĩ nĩwagarũre rwĩmbo rwaku mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩwakũgirie maithori. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ matũrĩte metereire Ngai mĩaka na mĩaka amaringĩre kĩama kĩmwe. Jehovah God is ready to do it for you. Ĩtĩkia na njĩra ya kuoya guoko na igũrũ. Nĩtũkũhoya nawe. Just lift up your hand. Ũtũrĩte o mwaka ũrũgamagia ihoya rĩmwe kũrĩ Ngai. O mwaka mĩaka yũkaga ĩgakũhĩtũka ũrũgamagia ihoya rĩmwe kũrĩ Ngai. The Lord has spoken his word today. He is ready to do it for you. Gũtiramakania for how long you have been seated there. Gũtiramakania for how long you have shed those tears. Thank you nĩ inyuĩ muoete moko manyu na igũrũ. Rekei twĩtĩkie Ngai hamwe nĩ tondũ no eke. Thank you Jehovah Ngai. We Ngai mũnene na Ngai mũtugi. Rĩrĩa twagwĩta nĩ ũiguaga Baba. Jehovah Ngai, tũtirĩ twagwĩta Mwathani ũkaga gũtũcokeria. Ngai witũ ũtwĩrĩte tũkũmenyithagie, tũgwĩtage maita maingĩ, tũkũmenyithagie mabatara ma ngoro citũ. Cũthĩrĩria ciana ciaku mũthamaki ũrĩ tha. Cioya moko mena igũrũ Ngai as a sign of surrender. Mwathani atĩ nĩmekwenda ũmaringĩre kĩama. Atĩ Jehova Ngai no maine rwĩmbo rwerũ. Marĩ hamwe nawe Ngai nĩ ũkweheria gĩconoko. Angĩ Baba makũrereire kuma 2000. Angĩ makũrereire kuma 2018. Angĩ Baba matũrĩte mainametie mothiũ mao nĩ tondũ wa gĩconoko. Jehova God, ithe tiwe woiga nĩ ũkweheria gĩconoko gĩkĩ. Cũthĩrĩria ndungata ĩno yaku ĩtũrĩte kwĩhokete ũmũhe mũthuri. Oh dear Father, we no hote Ngai, we no hote Mwathani. Jehovah God, cokia mabatara ma ngoro yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cũthĩrĩria ũyũ ũtũrĩte kwĩhokete ũmũhe mwana. Baba mwehererie ihoru rĩrĩa rĩarĩ na Sara. Jehova Ngai ũmũhe gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Lord Almighty, you are ever faithful. You are ever faithful. You are ever faithful. Woi Ngai we mwĩhokeku na ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Baba nĩwe wamerĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai, instead of disgrace they shall be favored. I pray Jehovah God, may you take away their disgrace and may they receive favor in Jesus' mighty name. Favor in their businesses, favor in their marriages, favor in all the undertakings, Abba Father. In the mighty name of Jesus Christ, I speak your favor upon your children. I speak your favor. I speak your favor. Your favor, Jehovah. Like a minor way, Borwa Kwedeka. They know our rhetoric, Jesus Christo. Katuromeka Odhiku. Etekela komagiria maithori arĩa mena maithori. Etekela komaninĩra ihoru arĩa mena ihoru Baba mwega. Etekela Jehova Ngai kwambararia arĩa mahoererekeire Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mohetwo mĩnyororo nĩ mũcukani. Woi Ngai mohorithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waweze kuona mbali kwa sababu ya utukufu wako. Asante Mungu wa rehema. Nĩwega Ngai nĩ tondũ nĩwĩkĩte ũndũ mwerũ. Nĩwega Jehova nĩ tondũ nĩũiguĩte mahoya maitũ. Nĩwega Ngai nĩ tondũ nĩũtũgirĩtie maithori. How I pray they shall give a testimony in Jesus' mighty name. Ndakuhoya wĩkĩre ũira mwerũ tũnua-inĩ twao. Ndakuhoya ũmekĩre rwĩmbo rwerũ Jehova Ngai. Baba aya matũrĩte na mũrimũ Ngai, ĩtĩkĩra kũmahonia nĩ tondũ gũtirĩ mũrimũ ũngĩkũrema Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Thengio Ngai nginya nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera marĩ kũraihu ona o Jehova Ngai nĩ maragwĩtĩkia atĩ no ũmaringĩre kĩama. Do it for them according to your will and according to your purpose, O Jehovah God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we worship you. We honor your holy name. Reke ciana ciaku igũtungatĩre Mwathani. Ohorithia Mwathani arĩa mathinyĩrĩrĩkĩte makaremwo nĩ gũgũtungatĩra. Mohorithie Baba mathiĩ magagũtungatĩre. Mohorithie Ngai magũtungatĩre. Mohorithie Baba. Mohorithie Baba. Ona arĩa matakumborete ta mũhonokio wa ngoro ciao. Oh dear Lord, have mercy and save them, oh dear Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Are you ready to give your life to Jesus? We hau na urenda kuhonoka. Oya guoko gwaku na iguru ringi. Thengio Ngai akurathime. We hau na urenda kuhonoka. Urenda kuhonoka. Urenda kunengera Mwathani muturire waku. Are you there and you are saying, yes Lord, nĩngwenda gukumbura umuthi. Tutwarane nawe. Twarana nandie. Twarana nanie. We hau na nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani, Mwathani oya ngoro yakwa kumanagia na umuthi. Are you there? Are you there? Just come. Aiko nĩ ũrenda kũhonoka ũka haha mbere. Aiko nĩ ũkwenda Mwathani akũhonokie ndũgetigĩre. Etĩkĩra tu Mwathani akũhonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Are you there? We are still waiting for you. Thengio Ngai witũ amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Ndukanjethe harĩa ũranjigĩte ira Mwathani nĩaranjeririe. Mũthenya mũkerũ, mũthenya kĩrathimo kĩerũ, kĩrathimo kĩa irati kĩo kĩa ũmũthĩ. Dama kĩrathimo mũthenya tondũ Ngai areragia andũ hamwe. Mũthenya na maũndũ merũ, mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu. Sunwa twao muthenya omwe tu. So Ngai wa moyo akũrathime mũhunjia witũ, kiugo nĩ kĩhatũka na ngwĩciria nĩ twatuĩka kũrathimwo. No tũthiĩte wega tũingĩre mũhothi-inĩ na nĩ Elda Maina. Nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kĩnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyambarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũũraga hau karia-inĩ, etereire mũraika akĩunjuge maĩ. Come on.
Mwathani agocwo. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ĩhotaga kiugo muthingu nĩ twanyiha harĩ we Ngai Jehova o we